Mihang'o ya woyani wa maafitha a borithi wambĩrĩirie mũthia-inĩ wa mweri wa kana. Nĩyo yarĩ ya mbere thutha wa mawatho merũ moria mihang'o yarĩtabanagio kwambĩrĩria. Ruhonge rũu nĩrugĩte atĩ ona thengia wa mihang'o ĩyo kũgũmĩrwo nĩ ungumania, watho wa ũiganania wa athuri na atumia ndwarũmĩrĩirwo, ũndũ ũrĩa maafitha a borithi meteteire na kuga atĩ ũndũ ũcio ndũngĩakinyanĩirio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. The ladies, I'm sorry to say so, are not able to cope in the hardship areas. They have got information about attacks on police officers. So this one made the ladies in some areas to fear. Njĩra iria ciahũthĩkire kũrora mĩrimũ kũrĩ andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩ ũndũ ũngĩ ũmenereirio na njĩra nene. Gũkĩrĩkana atĩ icigo-inĩ nyingĩ mihang'o ĩyo yatabanirio mathaa ma woyani marĩ mathiru. In the report you will see details of complaints that were raised by participants during the medical test process. Namba ya arĩa makuoywo o kũndũ nĩ ĩkoragwo ĩrekereirio, no rũhonge rũu rugĩte atĩ ũndũ ũcio ndwarũmĩrĩirwo na rĩu marenda mamenye ũrĩa namba ĩyo yakinyanĩirio, kuona kũingĩ kuoyagwo andũ anini kũrĩ namba ĩrĩa yaheanĩtwo. We always seem disappointed because there are legislations that are supposed to create an impact with regards to policing in this country. But then if they are not implemented, then they just remain, what are they called, paper tigers. Makiaria ciĩgiĩ woyani wa rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS moigĩte atĩ woyani ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio, kuona waiyũrĩtwo nĩ ungumania na oho watabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ. We were concerned that in certain stations that you will see laid out in the report, there were delays in commencement. But the center that we highlighted was NYS, which not only started late, but conducted the recruitments into the second day. Rĩu marenda rũhonge rwa borithi oro hamwe na wabici ya mũnene wa borithi ciethe kĩhonia kĩa mathĩna maya na mangĩ, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mihang'o ĩno nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩtabanio na njĩra nginyanĩru na kũringana na mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.